Mburoti-ini ino tauni ya Murang'a nikuo gichanjama giki kirari kuria mutumia uyu arahobaniirio riri arikia kuruta nda iria irakinyitie mieri kenda na arahitha kana kau gega kuo rungu rwa gitanda etereire gutuke agagate kiara-ini. Maabitha a wathani wa matura maramenyithirio giko giki kia magigi ni aria mariganitie na marekuagira kuri undu utarathie wega nyumba-ini ino. Ni nyitire ripoti kuma kwa a member of the public that ni mara suspect kwina undu muru urathi na mbere na niguo nyitire muthuri wakwa wa itura twaguthuka ho na ndeta caretaker twathi nyumba iyo niguo tukorire ati ni mutumia wikite abortion akaruta nda na akaihitha mwana rungu rwa gitanda niguo njitire borithi na cioka na riu ni cia muoya tondu mwana ucio uma mukinyi wa guciarwo aroneka ni tawa mieri kenda uguo tondu nginya ni athiete kahinda ni kuonania uma na ruo agikua. Guku tauni ya Murang'a na Mukuyu o mweri nduthiraga gutonekete ciana cirutitwo na guteo ciara-ini undu uria riu urigithitie aria mangikorwo magiteithiriria airitu na atumia kuruta nda. Ndoingira nyumba ri ndakora mutumia ndona ndo ndakunura ndo ndona iyo thakame ndakimuria niki anjira ni kubiridi haya ndacuthiriria rungu ndona karatathi kanda iruni niguo ndagucia karatathi ndakora ni mwana niguo ndara munene murigo wi haha munene riu nie ndarigwo ni nguga atia no kuma nyumire na karatathi gakwa ndakaiga hau. Ni giko gikumithitio na njira nene ni atumia. Ciiko kiu ni kia unyamuna ni tucavite muno guku tauni tondu ciana icokete kuona hau thutha ndira kuoya mwana ungi na hau thutha na nginya raia ni rauga ndiraigwe kenetio ni uhoro ucio na ithuĩ ta thirikari tuwe ati mwana angiciarwo ndangiaga gia kuria na nitugeretie kwira andu ciana iciarwo nyingi tondu indo Ngai ndangituninira. Riu mutumia uyu ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Murang'a erigirirwo gukinyio igooti-ini. Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia.